TV githima gitahuaga kwegare live na wa manyau amerudi akocho yes Siria ndo ndari sadu wangetia ikimbebi tena netio gesitiga watambotine Mombasa gotiria ndo ndari sadu wangetia ikimbebi tena netio gesitiga watambotine Mombasa enda gotumire Mombasa iya inere indene Kajevere kogoto Leta wamanya umaya enderia na maeri ni metago isato na horo mekeno tonalia esho na mandike fongeti I love you baby oh yeah I love you baby oh yeah tiga ni ngoro yako ina kerema tikira tosokano tiga ni ngoro yako ina kerema tikira tosokano no kinya musokano Koni I love you baby I love you baby oh yeah Tiga ngoro yako ina kerema tikira tosokano Tiga ngoro yako ina kerema tikira tosokano Asante wamanya ndani ya nyumba Githima TV githima gitahuaga karibuni sana nikwegare live Friday tunaingia weekend in style netwaraga gusokano application yaku ya kwenda nawe kinini ndarera ikenda kurora tani andaro alite pulation ikotigana I love you baby oh yeah I love you baby oh yes tiga ngoro yako ina kerema tikira tosokano tiga ngoro yako ina kerema tikira tosokano Remwe na kuna I love you baby oh yeah I love you baby oh yeah ngoro yako ina kerema tikira tosokano tiga ngoro yako ina kerema tikira tosokano One, two, three, kamata shwa eni mwiroreri wa Githima TV Githima gitahuaga tumeingia sasa ni kuigarika live na wamanyau yaje ako ndani yake wamanyau maya long time wirigite last week niguo I think so last week part 1 na thiko icio itiragutwara uru tidorite uru uria twari haha ri tiguo ri tari gacoro ame mundu thiko ici uraikara ukinywa kindu kihiu ni ndu wa heho mani ona haria urugamite ri tiho warugamite at least mwena uyu ri
ni urathi wongororekete mukurugerie sawa enda jigane tawe. Asante, karibuni sana mwiroreri wa Githima TV. Githima gitahoaga due to public demand no ria mukimwititie ati ni okiria githaka wega akimucamithia na riu ni murakienda acoke na riu ni agicoka tukorwo tukiringithia mugithi mpaka 6 riria cire handa thinacara twina ndagika nyingi muno cia mugithi. Mundu gwitwo gicaro wa Elimambo nimekuona Masigitao urakiuga wi kuria mwena wa Banana wikuo. Ndenda tucokererie rwimbo-ini tondu twaingira gutire kurenga rwimbo gutire kurenga ona hanini. Umothe ni weekend na no nginya tuingire weekend in style na tuingire o uria kwagirire twikire ciarafa nigetha tuingire mugithi-ini. Nie ndikwaria muno we wandike hau ukwenda kuhurirwo rwimbo ruriku rwa mugithi ga tene ka oro riu orona turia tuothe twariganire wandike hau Facebook page ya Githima TV. Githima gitahogo na ninge kwa Mantito msanii na kuria kwa mundu gwitwo Wamanya Wamanyau. Uko chonjo kabisa, uko fiti kabisa tugeithio ni mundu wa gita reke tugeithie ndamugeithania ndamugeithia eroreri Githima TV itagwo Mishek na tuiguku Mishek. Yes, na tuiguku na Abednego. Yes kabisa na Shadrack anyway no hena mundu uracogira ngui akauga atiriri uhe thiri ya nderu twende kazi ya wimbo nigetha tuigue wega. Mwana wako ndagiaga njiri kugira mbosi yakwa iraine wathiaga ku cemania na Nyarari itanduthuina twonaga tondu mamenyanite miaka 10 ayahoro ngoma gwitikia tanaga toyuthiururitwo enondo kanyine na maetio ene ningoshara kame andika mathai ya kureithia uguo niguo mwihenagia wakora ni wĩinamirio Brown ingiciria ngutho kioro mahechi excuse me ingiciria ngutho kioro mahechi excuse me ingire muto kandi gode ona gari akue no ndiria wendo tari mururia mamwito eviti mashana tionge vito kangeri kana nyuma wiraine imura nego thike moya ndetika matokona na moda nyonge ina kayo kira kimberia angira na kinya menye gwake kodinjere kure ya gaike koina riwa na wanjiro ito amorugi yana kenene se parenia na kero riwiko solo Kiptogo yekuria mwana wa injinia uga ugeithirio wa Manyau sana enda kinya thagana yekera bare kiguthagie kitandurume aunda rutiro netoki torofori kinya thibitari takoigua engwera konoriro tigo kora naro naromenya mami wito thibitari kithimo thakame kimunyonda ngetekiria kana ekwenda ojere mami wito uikito yo amikosi nemweka tiane
niguo menyekagia ndĩ mũingĩ-inĩ nĩngũkuonia ũrĩa tũkũmwĩka tũkũmwĩkĩra ngui ngingo coke tũmuoya rĩo thithi nĩguo menyekagia kĩhĩtũka kĩndingĩkĩrema macio mothe tũkũmũtũmĩra kaĩni maikarage nake kĩndingĩkĩrema macio mothe tũkũmũtũmĩra kaĩni maikarage nake koroga koroga Kipchogo orogothakĩrwo rwa Demathiũ thiĩ rĩu Wamanyau ako Tonjo chezea zote hapa Patrick Maina nakuona sana Joki wa Jaki no lava mitsira kumaharia Enda Malavi Yekumanda kuohera no kĩrika thenge Yukaigĩrĩrwo mboko nĩ mũndũngĩ Ona ngoro itagwirĩte mũnju Ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ Igakũrĩithia maithori morambu Ũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda Gũcoka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombasa Anocarie ndĩgoigo Yakũhenagia solo Tingo ikoro uguo mukehenagie Wanjirire wambie kona ciari Yumatwarire igũkũ ya mwaka Na tũkĩgũra mũgate na cukari Ũra tũkĩmenyaga Nĩgũcenjia ruti Tũnyoni nĩtũingĩ twakũndehere horo Nĩtũrũmwanĩire mũtitũ wa ndei Nĩwarĩ thutha tinĩrĩbutio wetũ Na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Ndereba no getu haha Ũicaria mũhũyũ ũngĩ wakũhenagia Anonie ndũro ciũgũthũkĩtie kĩongoi Mumagari nĩwanjoa igĩrĩ Ona cukari waga nĩngũnyua turungi Mũrata wanaendia maingĩ Noreke rĩrĩ nĩtuĩke rĩa mũico Tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte Ona tiatigana Nĩathecire kĩrore no tũtigane Nĩathecire kĩrore wewe Wanjirire wambie kona ciari Ũmatwarĩre igũkũ ya mwaka Na tũkĩgũra mũgate na cukari Ũra tũkĩmenyaga Nĩgũcenjia ruti Gĩtũnyoni nĩtũingĩ twakũndehere horo Nĩtũrũmwanĩire mũtitũ wa ndei Nĩwarĩ thutha tinĩrĩbutio wetũ Na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Oi mũrata wanaenia maingĩ Noreke rĩrĩ ĩtuĩke rĩa mũico Mumagari nĩwanjoa igĩrĩ Ona cukari waga nĩngũnyua turungi Ona turungi waga nĩngũnyua wewe Skiza Climax Let's
pete atuike waku no kaendia ate vatirio ndo tando dirona no tiga Dine mwane na ke Mombasa Ugevige dhumo na ke na kibenyai Ayana yetura rumande Mama indoyoke Ndoyoke one marua Ishirie mana orosia wendo Ndoyoke one tono mori nyumba Yukimwikira pete atuike waku Dine mwane na ke Mombasa Kiri nguku na mbarusia dhenge Elirone kanyandine mwono Nyegutire jamba ya mwero Tegyoke one marua Ishirie mwana orosia wendo Tegyoke one teno muli nyuma Yukimwigira mbete atuike waku Mami tegyoke one marua Ishirie mwana orosia wendo Tegyoke one teno muli nyuma Yukimwigira mbete atuike waku hakuna njamba ya bwera moja Sikiza nita enda gomeze ki wa Biblia Oidori mayangu kulele na kinyale Kando na hatawe kaka kueliria Yegera takana taro kenge Igara mpune nikane tataro biro Oi kendo wako Nene moja diye Endaga tena noga kenge tatakoko Ambina fafane maigua ngangerera Mangokarumu yakwa masiritie kemoite Okarumu yakwa makorangirira Itete mbiza yako menengegirika Oi kendo wakwa Nene monya diye Yendaga tena noga kengeta tanguku yukengete agichamba ya DJ Pancras kazi safi following from Mombasa wabaje kaka Dunia nukwena nukukia mundia Ona ondelia mainoria kirinoke Onangalia nukesengia giongiae Nengera nkiria ndera na taitsukia wendo Oi kendo wako Nene moja diye Enagatia noga kegeta tanguku yukengeta yesaru kweli mambo unaigwa excellent Unduria ngokwera na kiwokia movia Oda ondelia mainoria kirinoke Onangalia nukesengia giongiae Nengera nkiria ndera na taitsukia wendo Oi
makataro udo wetu choki wajami wanyonera skaidari musalimie sana buda wa Uturangao aithagia ae Ukimakagia niogodie umothiori Ngani wa isire puresa ae Igwa kwa doke ngero muwe umothiori Eno meongeti kiara ae Kaya wakono kaya konge ae Unato turania kenguwaga urio getingia kaunde kariga Special request yeah Watikire mama kogoro ae Wali mama kwana ke konju karerani Tesoka goka na warompi ae Wogito mandene tiwaka umothioreu ramenya o ai Peno meongete kiara ae Kayo wakono kanyo konge ae Naturaturani angeguwaga urio getingia ramenya o ai Oige fandia kukiarire ae Utiana nombe one miaka noera tiro Oya gisisi oero riodhio ae One tumego dane totia wego kwandama Meno meongeti kiara ae Kayo makono kayo konge ae Naturaturani angeguwaga urio getingia Diere Migu ya tawa kumara nyadarwa Flyover Ikiona vya fara ae La noticia na tetonga ciothe twinas Atida yone getumaga ae Oumanga tuwa gwekua umothioreu Peno meongetigiara ae Kayo makano kayo konge ae Naturaturania ngeguwa Udogo tokri jogo Teporo wako beruoro Diere Sikiza gitaa wachilia Katika Sikiza hiyo climax Ikeno kia wendo gitu nikironekana maithokora yako orerete Otaguara wakagot Niyo wende kindu kiega thayo wakoro eno yangu Wikite mbarozi waku ngwaragiririe munyeni Koko monene iguru itwa mwita mikire ui Oyo ni atuikite ikiendi kia ngoro eno Yaga igatuika mai Tona ndamie ngigiona Niathomanite akarikia Tona mwega toyo It is confirmed Gotire kuoneka Mwega toyo Kanda ya kanunge Nora Igikeno yaku ni kiega maica-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩanirikanĩte na kĩrĩa kĩagĩrĩire Nĩwaciarĩtwo wĩ wakwa na niĩ ndombĩtwo ndĩ waku Ngai
ya kiona kiagi togito milania na maitho moko mothe na igoro etwa mutamekire we oya ne atwekete ikiendi kia ngoro eno ya gaiga kama tara na biendike ona ni agomane tia kariki itona mwega toyo Siona koi
nikamenya nĩ tari yangu kanetigire kumwĩra nĩ twarĩki kanetigire kumwĩra warĩ wakwa kanetigire kumwĩra nĩ twendaine kana mũire mwĩre nĩ wanyendete kanetigire kuga nĩ twakisanaga Aya. Bitches. Tax collector. Kanaza kayo. nimishangine wakine na twathoma nake twathire secondary na kwarekera kĩmwe ndarĩ ngiriveti na kemisa kisinia itamenya nona rwaiti tanyuire o hamwe kanetigire kumwĩra warĩ wakwa kanetigire kumwĩra nĩ twendaine kana mũire mwĩre nĩ wanyendete kanetigire kuga nĩ twakisanaga Bitches kaira. Rumwero wa Jose Gatutura. Sikiza hiyo. Sokerai hau, sokerai hau. Sokerai hau, sokerai hau. Wewe. Sikiza tena. itũrĩkia secondary iraninga na wĩra ikinia mũnene wa mabara cia hepu cokire kona na ndĩ ndereba wa itinga ngĩhe kĩbarũa kũnjaga makarabati ino kanetigire kumwĩra warĩ wakwa kanetigire kumwĩra nĩ twendaine kana mũire mwĩre nĩ wanyendete kanetigire kuga nĩ twakisanaga Asante. Kuoneka Every. Roga ni fire fire. Leo mama mwaki. Ate ui. itikwenda ndirenire ngiikia nĩũngĩ ikwenda ndirenire mĩteko ĩkange nawe gĩtũmi nĩ mũthiro na kwambare akĩoi nĩ arabu gũnyau matirikaga ino kanetigire kumwĩra warĩ wakwa kanetigire kumwĩra nĩ twendaine kana mũire mwĩre nĩ wanyendete kanetigire nĩ twakisanaga Wewe. Ate. Kuoneka Every ni arauga atĩrĩrĩ. Sikiza baka mwe. Kaiga kuma kule mwana wa Embu. Uko sawa. Ukauga salimia wa mapusi. shauri yake ndo kapatia ni superstars Watu wa Eldoret. Eldoret. Uko chonjo eh? Watu wa Baringo. Kwa DJ Saira. Sikiza hiyo baka bro. Wewe. Ona bagioka.
wa Githurai Jeni wa Githurai Esta Dani Rastaka Sikiza gitaa. Iyo dance ni ya Murang'a Tone sana Eroro ni wakuma ito Koinere tadone wajianire Yamukira katha isyo mami Goturanga kumanya Ojeri tadowe ole wabatae Kaya ngote idioto lele taiga Emojeri tadowe ole wabatae Kaya ngote idioto lele taiga Mami wengai ya kere Andutira ngulu kaya redumai Mami okiritia tumi akiri komi Andutira ngulu kaya redumai Mami okiritia tumi akiri komi Kau dire daigwa ne kau Shadi aliva wewe Aiya Mami wit Jenny wit Mami malia wewaneka Gotire kedaike kuria nakiai Kajugire kaya rokurathima Ekunjara na kondera Nano jikirie kere oniviva Mami gai vito rokurathima Enando jikirie kere oniviva Mami gai vito rokurathima Mami wengai ya kere Anditire guru kaya ridumai Mami okiritia tumi akiri komi Ewanditire guru kaya ridumai Mami okiritia tumi akiri komi Andika request ire okwenda guthakirwo haria page-ine ya Githima TV Githima Gitahuaga Kuoneka Ragari Umetuma gani Mami maito ailira Ete agire gociara gwaku Neo ciarire njamba iri ngumo Na nikio ndirakwera Mami Ngai akongerere matukũ Ngagwĩkĩrithia magego mathabu Mami Ngai akongerere matukũ Ngagwĩkĩrithia magego mathabu Mami Ngai akeri Andutire nguru kaya ridumai Mami okiritie tiumi akiri komi
nagio Areke, tononeke, enake. wewe Githie tugithie, na tugikinyanyire, kuria ngiri nino, andu mari ngiri nyingi mokite kuona wambanyau. Ikari kitondoneke. Arika kiharo, yemainera wega, ndamona nyawa pinduru nao makaiga. Inge manyanero washika. mauga gabu ate musi mwana kia motogo Oi rafare ari jaga, yatugi wandonyere. Ambo imwega, amukira kanosia, kwani uri ngoro ya umundu. Oe kayaro kurathima. My pasi union ni kaya morathima. My pasi union ni kaya morathima. Injinia wito kaya kurathima. Injinia kive kaya kurathima. Uraoni wito kaya kurathima. Ije isi kaira kaya kurathima. Kaya kurathima. Ona tito gaito kaya kurathima. ukiandika ni ukietekia Shauri yake no kambasi. orero ni sikaira waga guthaka njata ni ugwitikia kona kaemari Fresia Roraya Ideia muheshimiwa Kirima wa Thugunoi Jogu wa Tresco Jogu wa Tresco Ruben Wawero naguka PC Kachanja Kaiga Hapo sawa kuona kabisa watu wa bypass ndani ya Githima TV mundu gwitwo the Wamanyau mena mundu gwitwo Meshek mokire tuigirire mugithi Friday ndukanyeganyura mitambo uikare oro hau wandike rwimbo ruria ukwenda guthakirwo mundu gwitwo DJ Skyra utige inegene
Jose Gatutura no uri thakirwo niki negene Skyra niki nduhorere uceri uhwe mai na ni wa ndengu ene ne page ni ya Githima TV Githima gitahuaga hau niho gucemania na ithwe wandike hau ati ni rwimbo ruriku ukwenda guthakirwo ona ningi twi live on air na ningi kuria kwa Mantito msanii na 0795867294 twambe turikirie kidogo hii wamanya wakunde mai kana gacoda kana kiria nyuaga hii tucokererie ama namna gani twende kazi guku ni Githima TV Githima gitahuaga abai ukumenya muno maundu maya wanyita wina mo no uri hana no tiagiri no uramenya uriu tigana ngari na smart muno no nayo gitwaro bengi mundu ni aheo runi gake mwirite wande uri hana thi mura uraigwa gwethete kidogo ate naigwa gwethire niki ekai muhikiro wako haire Kamango Kamango ni ngari arabundithio ate ndo muheithia muthomithie gutwara ngari ke gari oyo ti ngari arabundithio gutwarithia ucio ni wendo arabundithio uyu wakwa yeni andu akonio ngari ucio ni wendo aronio muiki wakwa hau no marahambatanira na Kamango ona kabonge anjuritie nguhe advice ujeke atia yo mutware thukuru njega kundo guthomithio wega iriku ito pass driving and computer college abundithio gutwarithia ngari wega driving and computer college Kamango kunyona na hao kaguonie ukaguonie gacira uterefaine na Topaz Driving School tucerere umuthi Ruhiro Avenue House kurigania na bengi ya KCB Thika Town turi hakuhi na Safaricom Customer Care Limuru tuyo hau Equity Bank Rwaka ni kurigania na Clean Shelf Supermarket Makongo Thika ni Madaraka Market na Nairobi CBD tuyo Audioni o hau Quickmart tuhurire muthenya wa umuthi 0703 555 111 Topaz Driving and Computer College, flagging your road to safety. Hihi ni ukoretwo na kiroto gya kwigwatira broti thiini wa Matu tauni iria irakura na gikiro kia ihenya muno kiroto gyaku kirakinyanirio ni Excellent Homes and Properties aria makureheire broti thiini wa Matu Kivandini Masinga bypass broti ci ihutitie rami kundu kwina mathukuru mathibitari na security na oroho ni kundu kwina thitima mai na no ndagika 10 tu kuma Matu town guku ni kundu ungirima na urariha ngiri 250 30% deposit icege ukariha thutha wa mieri 6 muneiba niwe metereire mukoro mugiikarania tucerera wabici-ini citu Thika Goigwa mona akeda first floor room 13 kana Ruiru Sunfred Business Center room 109 and 110 kana tuhurire thimu 0727 inyanya kenda inyanya ithathatu imwe. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Hello guys, this is DJ Pancras once again, aka DJ Pancras, aka the 13th Disciples of Jesus, and this is my generation, my assignment show every Thursday from 2 p.m. to 4 p.m. ndani ya Githima TV. It's all about entertaining. It's all about educating, and it's all about inspiring the next generation for Christ. The Bible also says, the Bible tells us that nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Alafu ingine inasema it is also in the house of the Lord where we get the fullness of joy. In the presence of the Lord there's fullness of joy. Otherwise we will them, we scatter them, and we puncture them. Ati Kenya kumenetiganete ya bururi ni maragerera mathina kindu rita
mathina maya matuikite ngeithi ciokeratia rucine korotia muthenya na watindatia hwaini mamwe mamo momanite na mirimo iri na kiriga na mirimo iria imagigi muno makiria na aingi ao makoragwo mathinekanitio ni family ciao oro hamwe na andu aria makoragwo hakuhi nao nikio turinyitanagira na ndagitari murimi kuma gikundi gia kuheana uteithio gitari gia thirikari gia Silver Life kwiragwo ati teithio mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio Paul wakiuga ati mahanda maingi me magetha maingi na nikio urenyitanagira nani Njogu wa Kamau turi na ndagitari murimi oro muthenya wa kana wona cihanda wega thaigire ngina tha 3 cia utuku twakurehera bica ciaria mateithikite oro domwe na kukuhe kanya ga kunyitirira ara marabatara uteithio tikoge ni guku gwa Githima TV Githima gitahoaga kwiragwo ciringi imurikagwo nengi na nikio agi wa Njoroge haha nigetha mugakorwo mukiariria maingi megie uigithia kana uheithia wa ciringi ona kana haria we utindaga kioria ni hihi we ni ati ukoragwo gika thiini wa matura ni itemirire ku ukoragwo kinyita macino ma maundu maria murikoragwo mukiariria megie uheithia wa ciringi gicemanagia na agi wa Njoroge wona ciegere wega thaa 2 ngina thaa 3 cia utuku muthenya wa gatatu mugakorwo mukimenya maundu maingi megie biacara yaku thiini wa tabarira ya tufa wa thuguri tikoge ni guku gwa Githima TV Githima gitahuaga Njitagwo Bishop JJ Gitahi mutungatiri waku wendete ungienda rwimbo ruu rutuike rugambi rwaku thimu-ini yaku mundu akuhurira akaigwa ihoya rakinyaga mbere tonya thimu-ini yaku hihinye *811 *2227 hash o ringi *811 *227 hash rwimbo ruu rutuike ihoya riaku ro nawe te mwathani kinyaga mbere maundu-ini makwa riari ihoya riakwa reke rituike ihoya riaku o nawe Oya maisaine makwo kinyage mbere itanakona nugia ndoma menye muno itanakomba komba na itanararira kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere Iyaga wega ugega mbawega Ehi ni moi utaumagaragare oigaga no nyina oĩ kũruga tuguthondeka kanyamu kega beef goulash ici ciothe iga haha ri tigucitumira hari urugi witu niguo nyama iyo ri ige na mucamo ikinye gikiro kiria turenda ndona ni wathima kamwaki wathima kamwaki kau niki na ngwenda gacihie na ihenya ungihanyukia muno imwe ni ciaga kuhia ki ikaga kuhia wega thiini uria urenda yani iguru ni ihete no ku thiini bado tutigikenda uguo koguo tugathima kamwaki na nikio ceceni ya Githima TV ikureheire tabarira njeru ya riko ria Githima kuria turiceraga kanitha-ini cianyu mariko-ini manyu ona kana magongona-ini o mothe megie urugi ni o muthenya wa kiumia wona ciehanda thinacara cia hwaini nginya thaa 1 cia hwaini ukireherwo ni nie Wambui wa Kimani na ni chef Peter Gikama hamwe na chef Isaac Warutumo itikirai tuthome maingi megie urugi Iyaga wega ugega mbawega ugakomaga wega niguo kuma kirima gya Kirinyaga nginya mutamburuko wa irima cia Nyandarua kianja hi nginya Kirimbiro wanyua thayo wanyua thayo mitugo yateirwo ikwenda mundu uri karokogi gucenjania kwa mĩario kiu ni uthoni na andu maumanwo no nginya uthoni wike atia uragwo na ukue gikuo kia ngoima nyitanira na kigo wa Kahari Mumbui wa mbari ya Ndonga o muthenya
wa Mũtuarũru kwanjĩrĩria thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ritho rĩa Rũrĩrĩ, magĩtũhe gatũĩ na ithuĩ tũkĩmahe kanua. Karĩki nĩ mũtĩ kana nĩ mwarĩki, nĩkĩ gĩtũmaga mwana wa kairĩtu etanio na mũtĩ ũcio? Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ritho rĩa Rũrĩrĩ mũthenya wa Jumamothi ciĩhanda thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, tũgũtũra tũrĩ Agĩkũyũ na tũtikauma gĩtĩra-inĩ kĩa Ũgĩkũyũ na nĩ thayũ. Woi njagĩte o kaũndũ akamwe ndane kangenie Mwathani. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake ĩtũngĩũka mũtingĩregwo. Nĩ tuoka niĩ na Ngai na Jesu na Roho Mũtheru. No ũrarirũka na mũkanyere kanyagere ngĩ nake Mũgĩkũyũ akiuga mũgĩ nĩ mũtare ũgĩ we mbere ya hinya, na nĩkĩo tũgakũria na gĩtĩo ũnyitanagĩre na ithuĩ oro mũthenya wa Jumatatũ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ, harĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra niĩ Yune wa Steve na niĩ Bishop George wa Cira wa Rũkemi. Nĩ kũrĩ mũciĩ ũngĩrora wone mũciĩ andũ aya matiagaga na tiagomu tondũ Ngai nĩ arehire mũthingi wa kĩrathimo mũciĩ na andũ acio ti kũiya. O gũkũ ceceni ĩno hũrani ya Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. Namani abataraga tu o mũnabii wa Ngai amwarĩrie kiugo amwĩre thiĩ wĩthambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani mangũ maku nĩ megũthira, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake Ngai akĩmũhonia. Ndoka gũgwĩtĩra gĩthomo mweri 27 na mweri 28. Angĩkorwo kwanyu nĩ mũgiagwo nĩ njohi, angĩkorwo kwanyu nĩ mũgiagwo nĩ mĩrimũ, angĩkorwo kwanyu nĩ mũgiagwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri, kana ona gũkorwo kwanyu gũtirĩ mũndũ ũtheremaga kana akagacĩra, mũgeretie kũhika ihiko nĩ ciaremire kwanyu, mweri 27 na mweri 28 ndagwĩtĩra gĩthomo kĩnene tũgakorwo nakĩo Ndumberi Stadium, kũrĩa tũgakorwo na ndagĩtarĩ Dr. Bishop JJ Gĩtahi, tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kwambararia Jehova, na tũcoke tũhoere mĩciĩ itũ, twĩre Ngai atũhonerie mĩciĩ itũ. Rĩrĩa Naamani arĩkirie kũhona, athire kũrĩ Elisha akĩmwĩra, okorwo tu ndanengerwo ngonia 2 cia tĩri, ingĩthiĩ naguo itũũra-inĩ rĩa gwitũ nĩgetha ũthiĩ ũkahone, ũgoka na tĩri wa kwanyu nĩgetha tũũhoere na Ngai nĩagakũrathima. God bless you. Merigo ciothe imũritũire, mũrekera makinya makwa na rinyo nĩ ũtheri. Gũkũ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga.
etirie nigithe kono ngitawe ndigana cokere maitia Mboro wa Karigi Mboro Idhagagado tukorok sana asanteni Kamwe gasa mimoraya asante Ojira dahitiye ha Inyaha Wagayo ni kuoneka Evelyn Nimesalimika ayati ya Rwasa Bimuraya Sabimuraya Neriwaretia Emari Yasandi sana lopide mkoni wangita wengumo wanalisia mono ndoda nesa tukatotia Jeni kase Tigane wewa janolire wanamweni kwa jugetui okenjera atiria ndoni ikia goro kiresa Yoya konere kiri mwe utire hale anda etiria Nigenge kono ngitawe nikana soke maitia Yoya konere kiri mwe utire hale anda etiria Nigenge kono ngitawe nikana soke maitia Wewe Sikiriza Yakamani Julius Kimani Wekone mwana wa Kasarani Moja ya Kiarutara Sawa sawa Oi wasetu Urenda muvango na kogodofiri Urenda muvango na kogodofiri Wawike mwiri Onye ngora wokena Wawike mwiri Onye ngora wokena Ngora ya kena Tuye tumarinda Ngora ya kena Tuye tumarinda Nedirahiyo hamuno Ishakiduke Onye ngora wokena Ngora kena tuye tumarida Ngora kena tuye tumarida Shiringi tangovi hoteli temotu Yare na teni keo dhirakiri Kitia githare na kiria na kiona Daria na hona kiria tumarinda Ayuria tumarinda Adothe magekena Adothe makena Nikiri ombiru Bira akirio Konya ngoro okena Bira akirio Konya ngoro okena Yotatisoduke Konya ngoro okena Ngoro yakena Tuyorie tumarinda Ngoro yakena Tuyorie tumarinda Koviuria Tomarida Koviuria ki Sirigite guthi mugithi kirinyaga Kiona kairetu agikenia ngoro yakwa Gikainira ritho nako gakinyunira Ona kanyunira ngimenya nikiaiga Namenya nikiaiga tugithondeka muci Twaiyuria tumarinda ĩgithĩte na twana
Yedi Subuki. Wadionge kora ndara kongerero ke. Wadionge kora ndara kongerero ke. Idaya mabande kumaya. Idaya mabande kumaya. Ni watu ila niliye. Wewe, kora kiri tara kaki. Kuanaka ewarini. We mono mukadua. Subukia. Asante. Wirangwa mukuru ayawane muruna. Wirangwa mukuru ayawane muruna. Mavanya tone Diego mekunya. Mavanya tone Diego mekunya. Ikuwatulia ibisi. We. Inya musi. Kena wake hari. Muthuri mukindereku. Kiho wake hari. Mashabiki maito mohatoege akonywa. Mashabiki maito mohatoege akonywa. Wanaangalia lilo nokali. Wanaangalia lilo nokali. Ikijamo kijokeria. Gukore barora tata okay. Yani. No gushona. Okay. Imbosia sumbu kia kae mwari gandeiro. Imbosia sumbu kia kae mwari gandeiro. Sialenye mota mere Maria. Sialenye mota mere Maria. Ikoi moriri. Meli Maria Mariana. Nenzoni maindi ya rabu. Kanyana ya kukinya. Nanine batine yaku. Sikiza gitaa. Ya mesheki. Otigira ko abda ditego. Enja isi wa idera Enja isi wa idera No isi wa idera Nagekare Keno asami Wa manyawu Ni muzuri Ugueterera nginyane mwenda wakwa Na sukuru ne malikiria ali mama Ugethie kothi ngwetereire no kirikia Na wengo wewe na neke ngwetereire Ale sidie Ale modoni Ale sidie Ale modoni Kivija. Mama kivinya kwa eri mai Yemetine sabeo tigana nieta miaka Oke akaviro kende kata sia maiga mami Mama kivinya Kengera sere Mama kivinya Kengera sere Miaka ya kulea Ega tuikaranie Miaka ya kulea Ega tuikaranie nawe Niko muigirira moko. Shege Anthony. Shabiki woma. Semania korea raibon. Ino mahorera tha ici tutirathi tha ici. Ithe wake njĩraga njoke ndigo njĩke aibu Ona mamera nyacia
yange kenyina nyamama okidana na manjina taiko merita de bebe otiriendo ne waniro tondiende kweto keri yakoro nindo imwa ngatweka ohinga iwako nindiriende kweto keri Ona mazine maku okire ando kagera ona nene yaku okire ando kagera otio de wanganiro todo diende mweto keri akoro ni doi ewo atweka oi kai wako andi diende mweto keri awo ko wata we modo moite Kenya, injego kopino raya, tengo doña llegue gongo, podía carani ni ya llegue koyo nyame oke. Akoro ni doy, tengo ngatweka, ohinga iwako niende yane mweto keri. Yo do apa? Ya. Baby ya. Ini fantasy. Kenya, nata tiga nero Kenya, inge boko tino raya, tengo doña llegue dongo, podía paro anini, ya llegue koyo nyame oke. Akoro ni doi, tengo aboga tueka, ohinga iwako anini nyame Yeah. Shaggy Anthony. Dicky shauri yake no kabasi ni superstars. Konya na tiria nengo ai inena ngena roko inena ka koigana ikenda kuririka na bena terero na goye atuigete na ngono tariko ya kujigo okay ya kujigo tukota munekoi mwekuona ningitusiarigisa mirio thoni yakirwa thina murai urene murinde makinyai pare amuayo kafine munu mutu yanenane tothire taitena kianoi ogeti ona baba na mwane wa maito tuitigwo gukirio ngiaritiria ngerikoi baba na trombo ya yatoraga ruchingi wewe opa ay Maria
ciaku tondu nie ndirangenia ni uru muno wira mundu ni muthaka ta ngoma wira mundu ni muthaka ta ngoma ina ngoma ni mutheni wa kangoya ina ngoma ni mutheni wa kangoya ndari kindu makaio thakarite ta ngoma ina wikini wamona tomwa wetagwo gatuna yenda dunia nditatwire tutokiuga itukwenda wamanya we kutangoma itukwenda wamanya we kutangoma ne uru mono era mundo ne motanga tangoma era mundo ne motango tangoma na ngoma ne modeni wakangoya na ngoma ne modeni wakangoya ngoma ne modeni dari onaki kau dekega ekajoya kuone kae barine ina soyi no ndo ne mamenyerire manyetia nene na gakari magumuragira mairo makaiga mondesio agire mbesa tangoma mondesio agire mbesa tangoma ne oru mono kwena mundo ne mona katangoma kwena mundo ne motongo tangoma na ngoma ne modeni wakangoya na ngoma ne modeni wakangoya zebine no mane kwara bine no mane letainene no letikere pesa ate kau agane kage Rero aiya roine hekiria njora yani ndaige kiriko wamanya utando ne winaga kawini waku tari pesa tondo ahore ndirio guo aniengetaga na komera kumonde igana inena mwene nonga yenda pesa tigitokia kumo yakwa bigine no mane tetainene na ritikere toine bigine no mane kwara bigine no mane tetainene na ritikere Raigua rwimbo rũu ũrĩa rũroka wega backup no mane asante etagwo wa manyau ndani ya Githima TV Githima gĩtahũaga rwimbo nĩ rwerũ tito nĩ rwerũ no video diruta video video itakuja very soon rwa YouTube no lyrics mere rutagwo atia video nĩ roka rĩtagwo big name no money ũingĩre hau ũguo YouTube usubscribe wa manyau weterere rwimbo rũu rũgwĩtwo big name no money no before that hena rwimbo rũngĩ arainĩra ngoma aramwĩra we ngoma ndũrĩ kĩndũ na wĩragwo maũndũ mothe nĩ mahana we kairĩtu gathakara wĩ mũthaka ta ngoma kairĩtu ga kamera wĩ mũthaka ta ngoma by the way gekĩrĩte macicio wega ta ngoma atĩ Brown nĩ mwerũ ta ngoma anyita rwimbo rũu rwĩ harĩa YouTube hau YouTube andũ mathiĩ hau YouTube masubscribe na mũlike na mũshare ngũkena biũ Shuyo yuma thaka ta ngoma Anyway, man Meshik salimia watu. Thank you sana Tito. Sakadi sikanona tondo te madame. Yes. Kwenda kugeithia andu othe ya Nyiri ya kama kwa na kuria Juja na muthina mbere na kwirorera Githima TV. Thank you.
Asanti. Umuthi wa manyauri before njokete kwe wa manyauri heana namba ndio wa mundu ungienda kuhurirwo rwimbo studio kana anything. Thank you sana. Nambari za simu kana mundu utari mundu 07 07 21 644 817 direct number legere mwe 0721 644 817 hena mundu uretwa riri magimure ithini ya kugeithia kuma Kariombangi umuthi top commentator aria makomentaga muno ri metagwo atia top fans ni mundu gwitwo kuoneka Evelyn na arauga ucoke ringi ndimui kuoneka githike muno ni umui na ndeciria ni ate ndira introduce na no geithia mundu gwitwo binafsi binafsi mitambo-ini muno na mundu gwitwo Sherry M na kiama giothe kia bypass union the group witagwo bypass union ni makugeithia muno me mitambo-ini na ngeitha ni kuria gwitwo Keno gwitwo ni Keno by the way kuria kwa Wakisomo Kabati Keno yes ngeithia ndo the aria ndegwa ku gwitwo gicagi guothe magaithike muno asante inaga handu etagwo Turako village etagwo Turako village tene na thaisi etagwo Turako Kisasa pale Kenyatta Road tukwanga hapo every sato rucio ni hoto gakorwo na kanyau gaga gwakakita na tunyu tuke tuothe ndio ngigo kana tunyu tuo aragwo na tunyu tu ingipio teke ngomakia ndagika yo no wage akiraci etagwo S Joy yana namba namba yakwa ya thimu ri namba yakwa ya M-Pesa 0705 702 601 legere mwe 0705 702 601 arafu ni ndi handu wetagwo kwa YouTube jetagwo wa Manyau na TikTok wa Manyau na kundu gwetagwo Facebook jetagwo wa Manyau na page hau wa na Manyau ina space yes ina space wa na Manyau wa Manyau ya capital letters enyitanite ya Facebook asanti umuthire ndetwo kababa ni mundu gwitwo kuoneka Evelyn thank you muno asanti anyway ginya tucemanie munya wa Monday inyothe muretetie wa Manyau nie ni ndarihingia kiriko giakwa tucemanie munya wa Monday na mundu gwitwo DJ Skyra guku gwa Githima TV Githima gitahuaga kwigarika every Monday to Friday thaa 10 ginya thinacara ingetwo Manto Msanii aria me haria thekare na matura marigicairie ri nigiukite hwaini haria Club Raibon rucio ri ikire kuria kundu gugwitwo Destiny haria Kandara tucemanie bye bye may God bless you twarikia Gana mereti ngoro uratati goro kaienda netokonana rigi na mereti ngoro uratati goro tigwa ihoro ginya tucemanie munya wa Monday andu athika tucemanie hwaini Raibon mundu gwitwo wa Manyau rucio haria Turako village na nie kuria Kandara ikigwa kiarikia kumya mwethukai iweterera tikuina ina watatu nira ora hodi mama kaiena netonana kaiena netonana riki watigana mereti ngoro watati goro oi kaienda netonana riki watigana mereti ngoro watati goro Guku ni Githima TV, Githima gitahuaga.